Haro ya kuhurana na urugi, wendia na ũnyui wa njohi cia ibango, o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa bangi nĩ ihagĩkĩtwo kaunti-inĩ ya Nyandarua. Birigiceni ĩno ĩrĩa yambĩkĩtwo na gũtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma thirikari gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Wilson Njenga ĩrambĩrĩirie gĩcagi-inĩ kĩa Rũriĩ kũrĩa kũrĩ na makĩria ma irabu 1,000. Na haha Wilson nĩ ahete macibu na anini yao mũkana akiuga icigo iria ikunyitĩkana na ũnyui wa njohi ici, ũhũthĩri wa bangi na mĩthako ya kamari igĩthiĩ na mbere no wĩra megũtigithio. Zile area zitabaki na hii pombe tutachukua hatua. Na nimeambia county commissioner kufikia mwisho wa wiki hii tuko na wengine tutaambia wakae kando tupate wengine, kwa sababu ameshindwa na kazi ile ambayo tumewapatia. Mwena-inĩ wake spika wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome nĩ orĩtie thirikari nene ĩteithanie na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo kũhukia njohi cia ibango kaimana. License ilipatiano last year, mwaka huu hatujapatiana license. Unataka chifu aende afunge bar, anakuta kuna license hapo, na sheria yetu inasema kwamba kama ulipatiwa license before it is rejected, it will continue in operation. So we are putting the national government in a very awkward position. Birigiceni ĩno ĩgũthiĩ na mbere icigo-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.